Niki strongly ona itura kundu gambia do advice ili weko aga ya yes akamenya to advantage ona wa ya wa theri kama tuthike wa kuna do toria no uri ita it comes human good atiriri juga last kunina give dia kurnia no kanini ona what
thĩinĩ wa Ngai mai nĩ with you. God of a second. Mundu a second chance. Amirire ohi. Kenero. Rĩngĩ wewe na kĩrathimo gĩa na kũro Yesu Kristo Kuma okium waka wanted to see quietly day or not shaping every story. Oh, to maũndũ marĩ korwo nake rĩ ari hivi yeah Ngai wega thengia wa ũrĩa thengia wa Ngai nĩ rĩu ũguo itikio ũguo Ngai na kwambia meme the si no udu iki udu tura wish ndani nĩ mũi maũndũ ngĩrora hada tumaga iguo ite advance agiriru nĩguo yes na nĩ mũtungati nĩ ũkorwo agĩtwĩra maũndũ macio mwĩrori wa Kameme TV Facebook nĩ Kameme TV ni wa page yakwa wa Karithi na ngũririkanie ya o gĩothe no hote mwena ũcio friend at it live yeah Nokio ohono system of na
uria na kid ngoma wa undu ya uhonokio na that the whole the sway or the control of the maria mo naga atiriri kugwa ni raithi gukira ni hinya na etiguo nikio wonaga atiriri kurwara ni raithi no kuhona ni hinya maundu maria moru ri mahanika kwa njira ya raithi gukira maria mega ni tondu thino tuturaga ri it is under the control of the wicked one no nake Ngai akiuma na uhoro ucio wa uhonokio nigetha atuhonokie moko-ini ma uria muru ungithoma Colossians imwe ri muhari wa 13 ri kirikaniro kiugaga ati tugicokagiria Ngai witu ngatho ni tondu ni atuhonokirie kuma rungu rwa hinya wa nduma mbere yo twari rungu rwa hinya wa nduma twari rungu rwa hinya wa nduma no Ngai agituhonokia kuma moko-ini ma uria muru riu koguo mundu aikorwo ni ekurira disadvantages i maundu maria ekorire thiini wamo maundu maria waciarirwo thiini wamo na to uhoro wa mbeca nginya uhoro wa mirimu nginya uhoro wa generational curses nginya uhoro wa maundu maria moru mahanikagira mundu maundu macio mothe uhonokio ni anja ya maundu mundu noguo niguo kuri na njitikitie ati mundu wothe wi handu angihonoka muturiro wake ti guthuka ungithuka ni kwagira wagagira no cio ni uhoro wa ma ucio ni uhoro wa ma aikorwo he mundu mutongu utari muhonoku angihonoka ndiretikia ngitonga makiria angikorwo he ega utari muhonoku tondu hari andu ega generally angihonoka to kwagira angiagira nginya makiria tondu salvation is a system of advantage ni tari uriro ni fortress fortress ni riuriro handu andu mahurwo na kuu njari mangithie mehithe and they are safe riu uhonokio ri nio nyumba iria twagirwo mirici system of disadvantage mundu ona thina ri thiini wa Jakubu 5 ri mundu no cio wina thina ni ahoe ni tondu kundu guothe kwina thina koguo salvation is one of them mundu wothe uranjigua na mundu wothe uratwirorera angikorwo hau na he maundu aragerera muturire-ini number 1 ni agerio honokio na ti honokio uria waiga iguru ti honokio ti uria wa guthi kanitha ni uhonokio uria wa biu kuhonokio ni Ngai ti kuhonokio ni kanitha kana mundu kuhonokio ni Ngai na mundu wothe wahonoko uhoro uria wi wa ma ni agia no horo ucio wa guthie na mbere muturire-ini ini salvation ni system of advantage Ngai ona andu ake ni meguthira agituma murwe Kristo Jesu akiuga thie umakwire nake Kristo oka agiathikira Ngai agitukwira mutharabaini agika kindu twitaga divine exchange akioya ithenya ritu na ithuĩ tukioya ithenya riake akiona mehia ni meguturaga akiona andu aya already they are disadvantaged akiona andu aya mathie na mbere uguo mathiete ri megukua thi advantage mundu wothe ruenda kuhonoka ni oke thiini wa Kristo ni etikie Kristo mundu ahonokaga atia gwitikia Kristo ngoro-ini yaku na kumbura na kanua gaku ukahonoka
riu we wahonoka wingiraga a system of advantage. Okay. Riu maundu maku mambagia kwagirira hau. No ucio ni uhoro wa ma. Just because you have confessed. Yes, because you have confessed and you have believed in the Lord Jesus Christ. Riu bara ciaku riu ti ciaku ringi. Riu ni cio ria ugwitite. Riu mathina maku ti maku ringi, ni moria ugwitite na ma uria we thiini wake. Andu mangihonoka uria uhoro uria we wa ma. Maundu maingi turona ni guthira mathiraga. So salvation is one of them. Ngai agituhonokia ri endaga tuhane murwe Kristo Jesu, endaga tugie no hotani muturire-ini, tuhonage mirimo itu macio mothe. Wa keri ri ni kindu gitagwo the mercies of God. Tha cia Ngai. Icio nacio ni kindu kimwe geikagia andu mbere muno muturire-ini. Riria onire Saitani ni egutunina, riria onire mehia ni megutunina, riria monire andu aganu ni megutunina, akiuga undu ungi ndikaga ni kumaiguirira tha. Na tha cia Ngai ni nene muno. Kirikano kiuga atiri thiini wa Jakubu 2:13 ati mundu uria wiguanagira tha ri nake ni akaiguirwo tha. Nacio tha cia Ngai ri ni cihetukaga kihoto kana ni ciaga ndiu tukuga atia. They triumph over judgment. Ni ciagararaga they triumph kana ni cikorwo ci iguru wa kihoto. Nona ati we waciarirwo family-ini fulani kuri na kirumi giatuire ku family-ini iyo ni undu wendu wekekire tondu nakio kirumi gitiukaga uguo. Uhoro wa kirumi gitiukaga uguo. Kirikano kiuga atiriri kirumi giothe gitari gitumire gitihota kwinyitirira mundu. Koguo kirumi giothe ri ni kiri gitumi uguo kinyitirira. Kirumi giothe ri gietha gitumi gia kwinyitirira. Na ungiona kirumi gikiruta wira hari na handu kinyitiritie, ungieheria handu hau kinyitirire kirumi ni giateretha. Riu koguo mundu ndagirwo kumakio ati anga no watigire kirumi ati anga ki maundu ta macio angikorwo hatire gitumi aikorwo hatire undu wekire gutiramakania no kurumite ona baba wanyu angikuruma na we ngoro yaku ni theru hatire gitumi kirumi kiu gitihota kwinyitirira muturire-ini wa mundu. Riu koguo no akohe mundu ekorire in a system of disadvantage agikora aciarirwo kundu kwatura kirumi kia muthemba. Ihi guku andu matithiaga muno, guku andu matituraga muno, guku andu marwaraga mirimu fulani, a certain system of disadvantage. Nona no tha cia Ngai tha cia Ngai ni cihotaga kunanga kirumi giothe iguru ria muturire wa mundu. Tha cia Ngai Ngai akuiguirira tha thiini wa ibuku ria Lamentation macaka ma Jeremia ri kirikano kiugaga atiriri ati tiga ni tha ciaku ithuĩ tutingituraga tondu hari maundu twikite, hari maundu aciari itu mekite, hari maundu mekikite mĩciĩ-inĩ itu, maundu macio magatuĩka ati riu nimo maratucokia na thutha. Ni tũĩ biũ ati mũcara wa mehia ni gĩkuũ. No tha cia Ngai ni undu wa tha cia Ngai cikagarara kihoto kiu. Na githe tiguo cikagarara watho ucio cikauga atiriri ni ndakuiguirira tha. Onokorwo ugubatie gukua, onokorwo ugubatie maundu maya mothe, onokorwo waciarirwo family tari mbeca, koguo destiny yaku ni ngunderu gukira mundu uria waciarirwo kundu kwi mbeca. No ni undu wa tha ciakwa ndukugerera maundu maya ni gugutengatengeria tondu ni nguiguirire tha. Ngai aiguira mundu tha ni kumuoya amuoyaga na iguru akamwika a divine distinction. Akuiguirira tha maundu macio mothe mara uragerera hau gatagati-ini ri akweherania namo. Ni mohora igwa thiini wa Psalms 91 wikiuga atiriri 1,000 may fall on my right side, 10,000 on my right side, but it shall not come near me. Because of the mercies of the Lord of God. Na reke nguire andu tondu niguo matuirie ati matiguanagira tha. Ni kuri andu matari tha, kuri andu matari tha matuire mahinyagiriria andu angi, uguo metuirie ati matiguanagira tha. Mamenye kiria marahingiriria ni kinene gukira kiu mararwira. Kirikano kiuga iguanira tha nawe ni ukaiguirwo tha. Reke nguire hindi iria ugabatara kuiguirwo tha
ha hatiri kurora ati mawiko maku a ha tutiroraga ati uria wi mwega kana uria ogereti ha hatiroragwo mbeca kana ki hatiri kindu kingi gikuhakanirira hindi iyo tiga tha. Tha nicio njeke muno cihota kuhetukira handu hatiri kindu kingi kingihota kuhetukira. Niramea ungikorwo tari mbeca ri no tukiuge ugithome no tukiuge ukirutanirie no tukiuge thie kwing'ania ni eguguteithia no he maundu mangi muturire-ini utangiruta thiini wamo no igwirirwo tha. Tha hatiri handu citangikinyira mundu. The mercies of God hatiri mundu citangikinyira ona kuria tuhitetie ona ko wikite atia tiga kuhitia ona ko wikite atia God is able, the mercies of God endures forever. Na cikoragwo ci so deep ati hatiri mundu citangiruta irima. Mundu uronekaga ucio ni athira mundu uronekaga ucio ndari riake ringi no tha cia Ngai cioka cikamuruta and they are pardoned na magahota guthie na mbere muturire-ini makahota kuthie na mbere andu matari magie kindu makambia kugia kindu andu matari matuike kindu makambia gutuika kindu ni undu wa tha kuigwirirwo tha ni Ngai. Na wega ni atwira katha ciake ituraga tene na tene tene na tene na to tene na tene kirikano kiuga they are new every morning. Nweke ngwire mahoya mamwe utangia kuiguika ni makuiguirwo tha. Tera mwathani umuthi akuiguire tha. Just tell God have mercy on me. Hari mundu Jesu ona ndathia kuri we ni kuhetuka hetukaga akianirira akiuga Jesu muru wa Daudi jiguira akianirira eragwo rukire na mundu ndai na wira waku ona ni athiri ari oku Jesu akiakumiriria tondu ekuhe undu Ngai atangihota kumiriria ni mundu umwirite jiguira tha. Onawe ta korwo hihi mundu akuhiteirio ke akwire jiguira tha. Jiguira tha macio ni mahoya maria Ngai atangia kuigua jiguira tha. Tiga guka na mawira tiga kuka ati undu ndaneka hari handu hakinyaga ugatia kumuririkania maundu waneka ukamwira tu ni jiguira tha ni ndahoya tu kuigwirirwo tha. Macio ni mahoya Ngai atangia gucokia na ni agucagiririo muno ni mundu urahoya kuigwirwo tha tondu namba imwe ndugikorwo ati wi mwitei na ni urenda kuigwirwo tha no nginya ukorwo wi mundu mwinyihia muno ukigakinya to the step of have mercy on me no tukwa umuthi Ngai oroigwira andu tha tondu Ngai ni muiguaniri tha thiini wa ritwa ria Jesu. Wagatatu ri ni kindu gitagwo divine speed. Divine speed ni gutengatengerio. Riu turari uhoro wa riri maundu maria Ngai ekite miturire-ini ya andu igatuma ma overcome disadvantages muturire-ini regardless maundu maria waciarirwo thiini wamo itagwo divine speed. Unaguo ni undu Ngai arehaga muturire-ini wa mundu agakuoya tu na iguru uguo agagutengatengeria muturire-ini ugakorwo ati we wari utigwo na thutha tokorwo na ndwathomire wega tokorwo wakinyire class 8 ni mugicindana na andu mena ma PhD na marauga nginya ti imwe na ti igiri ugiathia ni turare nako angi magitwara marua ri we urarigwo gutwara birth certificate kana ya ubatithio icio nicio certificate ya we nacio. Riu ri you are already disadvantaged no kaigua nginya andu makiuga riu guku utathomete ri ndungiingira maundu maingi no Ngai ni arehaga divine speed. Divine speed ni gutengatengeria mundu ukona mundu ucio ambiriria biashara ya kwendia mahiga ma gwithamba na agathie na mbere ukaigua ni araka nyumba Githurai ukarigwa atiriri mundu uyu ahetukire atia Ngai agoka mwenyewe akuya na iguru uria oire Elijah riria atigitwo na thutha ni muthamaki riria mbura yokaga ri kirikaniro kiugaga ati Ngai amuheire hinya agitengera nginya agikira muthamaki na githe tiguo Bible yugaga agitengera nginya agikira muthamaki. Riu divine speed ni undu Ngai aheaga mundu agagutengatengeria gukira uria ungiratengerire mbere iyo. Divine speed ni undu Ngai okaga koya mundu yes ndwathomire yes waciairwo kundu kwina thina yes no atigitwo na thutha muno no Ngai agioka agikuoya na agigutengatengeria muturire-ini
na Ngai nĩ ekaga ũguo mũno. Andũ arĩa othe moe macoka makoma na thutha, Ngai nĩ kũmambararia amambararagia. Hana arauga atĩrĩ thĩinĩ wa Samueli 2:18 akauga atĩrĩrĩ, we nĩwe woya mũthĩni akamwambararia na igũrũ, akoya mũhoi kũrĩa in the ash heap rũkũngũ-inĩ akamũikarĩria gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. No Ngai ũngĩhota gwĩka ũndũ ta ũcio? We na hinya waku ndũngĩhota. You already disadvantage. Rĩu thaa ici tũngĩuga nĩ gĩthomo rĩ, nĩ andũ aigana mangĩhota gũthoma? Some of them are too late. Na githĩ tiguo? Angĩ matirĩ na moko, angĩ matirĩ magũrũ, nĩwakĩona? Angĩ me kũndũ kũnene mũno. But the divine speed of God nĩ hotaga kuoya mũndũ ĩgagũteng'ateng'eria kũndũ, ĩgakũhe maũndũ ũtangĩciria no ũgĩe. And may that divine speed ikinyire andũ ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ Ngai oke akuoe na agũtware kũndũ na akũhe indo ũteciragia no ũgĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Tũthiĩ ũcio ũngĩ. Ũcio ũngĩ rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo restoration. Restoration. That is a system of advantage. Restoration. Ngai nĩ aroraga mũndũ ũguo akona ũrĩa ũtigirwo na thutha, kana akona maũndũ marĩa mothe ũrucĩte mũtũrĩre-inĩ. Nĩwe andũ angĩ ti atĩ matirĩ kĩo, na nĩ wega kũroraga mũndũ ũguo ũgatiga gwĩciria atĩ mũndũ ũyũ ahana ũguo tondũ ndeciragia kana nĩ mũgũta. Ti wega kũrora andũ ũguo ũgeciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũgũta mũno, korwo nĩ okĩraga ũrĩa njũkagĩra rĩ kone aragia gĩthũngũ kĩrĩa ũgeciria atĩ andũ mahana ũguo nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ agũta kana matieciragia. Aca rĩu Ngai angĩona mũndũ nĩ atigirwo na thutha mũno rĩ, kana reke ngwĩre harĩ ũndũ ũngĩ, harĩ andũ angĩ macokanagĩrĩria indo cikaiywo. Tugire ngoma nĩ mũici githĩ na nĩ mũthũkangia, na ngoma nĩ mwanangi wa maũndũ. Hatirĩ ũndũ wake mwega, hatirĩ ũndũ wake mwega. Ona family njega agathũkia, ona wĩra mwega agathũkia, ona mũndũ ũragenda gũthiĩ na mbere agathũkia. No Ngai akiuma na ũndũ arĩmĩkaga sure atĩ ona watigwo na thutha no ũgakinyĩra arĩa angĩ. Ũguo nĩguo tũrauga atĩ twakinya tũgĩthiĩ kũhutia kamũtĩ karĩa rĩ, ona arĩa makũrire mĩaka 10 mbere mũgakinyanĩra hamwe nĩ ũndũ wa divine speed. Na ĩtiguo atĩ na ndũĩ ona andũ tarĩ gĩcagi kĩanyu marĩ na a very big start. Mahetwo a very big start. Andũ wanaga ũguo kona tarĩ athũngũ, andũ waroraga ũguo kona aya rĩu nĩ maumĩra, aya nĩ mathiĩ, nĩ makũra. Rĩu ũkarigwo tukaumĩrĩra nakũ, tukaumĩrĩra nakũ ithuĩ. No Ngai nĩ arĩ ũndũ wa gũtũma mũndũ akamakinyĩra na rĩmwe nginya akamahĩtũka. Ũngĩhoka Ngai ona ũtigĩtwo na thutha mũno, Ngai no arĩ gũteithia. Rĩu ĩyo ĩngĩ nĩ restoration. Restoration nĩ kĩ? Gũcokererio. Arĩa matete indo ciao. Yes. Tondũ reke ngwĩre, ta imagine ndũrĩ wate kĩndũ. Just imagine ndũrĩ waiywo kĩndũ na ndũrĩ wa invest mbeca cikaiywo handũ, ndũrĩ waiga biacara ĩkahara. Ta imagine ndũrĩ waiywo ona ciringi. Nĩ amenya ũmũthĩ ũngĩrĩ one of the multi-millionaires. Oguo hana. Nĩma, kwanza niĩ. Nĩnjiangĩtwo. Na condimeni nĩ ciaingĩhire mũno na Ngai atũteithie. Na mararuta wĩra wa Saitani aiko matiũĩ. Acio makonaga andũ. No ta imagine ndũrĩ waiywo. Ta imagine ndũrĩ watunywo kĩndũ. Ũngĩrĩ mbere na kũnene mũno. Rĩu Ngai amenya Saitani nĩ mũici-rĩ, arehire system akiuga nĩ ndĩcokagĩria mũndũ kĩrĩa kĩaiywo. Nĩ ndĩcokagĩria mũndũ kana nĩ mĩaka. Ta imagine Ngai nĩ arĩ hinya wa gũcokia nginya mĩaka, na ithuĩ tũĩ atĩ mĩaka yora nĩ yora. No Ngai nĩ arĩ guoko gwa gũcokia na thutha, akoya mĩaka ĩrĩa wateire. We ũgĩciria nĩ ũcereirwo mũno ũngĩkahika-rĩ, Ngai nĩ arĩ ũndũ wa gũcokia mĩaka. Mũkahanana na tũirĩtu tũrĩa twahikire wĩ wa mĩaka rĩrĩa wonire ta ũtigĩtwo na thutha mũno. Arĩa mathomire mbere yaku-rĩ, Ngai nĩ arĩ hinya wa gũcokia guoko na thutha, agacokia mĩaka ĩyo yothe, ũgatuĩka atĩrĩrĩ atĩ ona mũikarĩte haha-rĩ, ona hatirĩ mũndũ ũngĩmenya ndwarĩkirie 8. Hatirĩ mũndũ
Ngai nĩ ageria mĩaka ĩrĩa yothe yoreire thĩ. Nona yes waciarirwo in a certain disadvantage, no harĩ ũndũ wokire mũtũrĩre-inĩ waku ũgĩcokererio maũndũ mega maria watete ke job nginya wĩra-inĩ na itiguo ahokaga gũikia mbere rĩu koguo andũ rĩ nĩ matige kwĩrora mũno makemena akona ta acereirwo mũno hihi nginya nĩ kũhika tondũ harĩ andũ marona marerora ũguo makona niĩ mandiũĩ nĩ atĩa. Rĩu ũngĩrora kĩrĩkanĩro-inĩ atumia arĩa othe mambĩrĩirie matarĩ ciana, just check well, atumia arĩa othe mahikire matarĩ ciana tondũ gũtikĩrĩ mũtumia wambagia na mwana, atumia arĩa mahikire matarĩ ciana Ngai okire akĩmarĩha. Ndungata nene mũno iria ciaciarirwo kĩrĩkanĩro-inĩ ciaciarirwo nĩ atumia mbere ĩyo marĩ thata because of restoration. Atĩ mwana ũmwe arahana ta arũgamĩrĩra ciana 10. Wow, niwe ngũririkanaga rũgano nginya rwa Job ati akwĩrĩirwo nginya nĩ ciana ciake na gwacoka gwatuĩka ciana iria Ngai acokire akĩmũrestorera nicio ciarĩ thaka mũno thĩinĩ wa itũra rĩu. Na nĩ nĩoke imagine atĩrĩrĩ agĩcokerio ciana icio rĩ nĩongererwo mĩaka tondũ mĩaka na ĩto ĩragĩthiĩ rĩu koguo Ngai rĩu nĩ arĩ njĩra ya restoration na andũ metĩkie ũguo tu kwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtiramakania ũtigĩtwo na thutha nginya ha, gũtiramakania acio angĩ magĩte head start ya nginya ha, no rĩrĩa restoration ĩgoka ũgacokerio maũndũ macio mothe either mahetũke kana mũiganane nao. Rĩu koguo ndũgecirie atĩ we nĩ wateirwo nĩ Ngai kana nĩ wariganĩire. Restoration is coming. Rĩu rĩ ũguo nĩguo ngwenda kuga na macio no mo tũkũrora mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo harĩ ũhoro wa the mercies of God, tha cia Ngai twambirie na salvation, ũhonokio andũ mahonoke tia gũthikĩrĩria andũ angĩ, we honoka maũndũ maku nĩ megũtuĩka atĩ nĩ maingĩra in the system of advantage. The mercies of God, tiga maũndũ maingĩ ĩra Ngai akũiguĩre tha. Just tell God ũtukũ wa ũmũthĩ njiguĩra tha. Ũndũ wa gatatũ twauga it is the divine speed. Ĩra Ngai agũtengatengerie. Ngai no yohota kuoya mũndũ akamũtengatengeria kũrĩa atigĩtwo na thutha mũno. Na wa mũico restoration. No cio nĩguo ũhoro ũrĩa mũnene mũno nginya tũraria kanitha-inĩ. Ũhoro wa gũcokererio no ũhoro wa restoration. Ngai gũcokereria mũndũ na no tũcokereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesũ. Nginya afya citũ nginya mĩciĩ itũ mawĩra-inĩ maitũ Ngai nĩ arĩ guoko gwa gũcokia na thutha akauga kĩna nĩwe nĩ wateire no gĩtiorire nĩ niĩ ndĩnakĩo na nĩ arĩ na acokereria kwanja acokagĩria maita merĩ na macio nĩ maũndũ marĩa Ngai areka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Yes. That was powerful. Thank you. Ngai wa muya kũrathime mũtungatĩri na nĩ watũhe kiugo gĩa bata mũno na nĩ watwĩkĩra hinya. Amen. Atĩ ona thengia maũndũ marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte tha cia Ngai tu nĩ iganĩte itũhutie na mũtũrĩre ũcenji na maũndũ maitũ magĩrĩre kwa kahinda gaka ngwenda ũtwĩre wonekaga kũ ũtungataga kũ no tũhe namba yaku ya thimũ. Thank you. Niĩ njĩtagwo Pastor George Jenga, nyonekaga Riafai Shopping Center kũrĩa Kiambu County. Ũngĩũka Kĩrigiti ti haraihu kuma Kĩrigiti nĩ Riafai Shopping Center na ndamũkaribisha inyuothe thĩinĩ wa service citũ kiumia o kiumia na Ngai amũrathime mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0702 522 039 0702 522 039. Mũrathimwo mũno na Ngai nĩ amwendete. Ndĩ tayari kũhoya na inyuĩ na kũmũmĩrĩria. Asante. Asante sana. Unawe Ngai akũrathime. Amen. Athi na mbere kũrathima ngoro yaku na mahutia ngoro citũ na twagĩa na hinya na twagĩa na thayũ. Unawe Ngai agwĩkĩrie ro. Thank you so much. Ndacokia ngatho. Asante. Thank you mũreri wa Kameme TV nĩ twarĩa cia kĩroho rĩu mũtungatĩri athi ũguo nĩgetha tũrĩa cia kĩmwĩrĩ na thĩinĩ wa studio tũgũkorwo na chef ũgwĩtwo Lawrence ũmũthĩ agũbatara gũkorwo agĩtũthomithia kũruga recipe itiganĩte na nĩ gũkoretwo ndakwĩra ũmũthĩ aratũthomithia kũruga kĩndũ gĩtagwo buffalo chicken wings hamwe na hash brown potatoes na stir fried vegetables. Twambe tũikĩria ciharĩte wega thaa 11 na dakika 55 niĩ njĩtagwo Wahu wa Kareithi.
TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke Life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye na bamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Hii no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Ja gigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga ri. Tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Wakinya nĩ maũndũ ma real estate. Kaingĩ nĩ tũrigagwo harĩa tũkwanjia, tũgĩcaria buroti, nyũmba ya gũikara, kwĩgithia ona ũrĩa ũngĩteithĩka na kũhũrwo njeki nĩ bengi. Na tondũ ithuĩ nĩ tũĩ thabarĩ ĩno ti hũthũ, kambuni itũ ya First Avenue tũtigaga nĩ twakũnyita guoko maũndũ-inĩ mothe na njĩra ĩmwe ya gũkũnyita ũgeni bus tour harĩa wĩyonagĩra property na maitho maku, tũtegũtiga na thutha gũtarwo nĩ ataaramu. Tutigaga nĩ twakwehereria mĩtangĩko yothe ya waki na gũkũrehera upscale homes, timu itũ ya gũkũrũgamĩria mwako broti-inĩ yaku na gũtiga wĩna thayũ wa meciria. Nakuo kũramata mũciĩ waku, tũgatiga nĩ twakũnyitithania na timu itũ ya iFundi Home Services ya gũgũthondekera indo cia mũciĩ waku wĩ harĩa hothe ũrĩ. Maya mothe ũkĩmamũkĩra o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ
ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Kameme TV. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhetũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme, email kũhetũkĩra info@mediamax.co.ke. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri muoyo. Na Ngai irauga atĩa ni ndarĩ mũrwaru atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Tũgĩcaria buroti, nyũmba ya gũikara, kũigithia ona ihũthũ. Kambuni itũ ya First Avenue tũtigaga nĩ twakũnyita guoko maũndũ-inĩ mothe na njĩra ĩmwe ya gũkũnyita ũgeni bus tour harĩa wĩyonagĩra property na maitho maku tũtagũtiga na thutha gũtarwo nĩ ataaramu. Tutigaga nĩ twakwehereria mĩtangĩko yothe ya waki na gũkũrehera upscale homes, timu itũ ya gũkũrũgamĩria mwako broti-inĩ yaku na gũtiga wĩna thayũ wa meciria. Na kũramata mũciĩ waku tũgatiga nĩ twakũnyitithania na timu itũ ya iFundi Home Services ya gũgũthondekera indo cia mũciĩ waku wĩ harĩa hothe ũrĩ. Maya mothe ũkĩmamũkĩra o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria o mũndũ nĩ mũrore. Mradi wa Kameme TV nitashoka
tũraga gũkũmenyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ twĩngĩra thĩinĩ wa riko rĩa hũmũka na nĩ tũkĩragwo atĩ mũndũ taceraga ugaga no nyina ũĩ kũruga no ũmũthĩ nĩ tũkũmenya he indo ingĩ cingĩrugwo ũndũ different kũrĩ na ũrĩa tũkĩmenyerete na thĩinĩ wa studio tũtirĩ na Chef Lawrence tũrĩa gũkwĩrĩte na nĩ ngũkũ oro ũndũ ũmwe na chip haha nĩgetha korwo gĩtũthomithia tũngĩga thaka tũngĩmĩruga atĩa haha karibu sana karibu sana Asante gũkũ gwa Kameme TV Asante sana na ini ndakena nĩ gũka gwa Kameme TV nĩguo kũmarugĩra ngũkũ yes ngũhe kanya gaka nĩrĩa yes ndakũgeithia ũkĩanga Kameme TV muonia njega iruga capon dry fry na masala chips yes rĩngĩ wanacirĩra hoteli-inĩ ũkarigwo irio ici njega irugagwo kũ ona ni nĩ njũĩ gũciruga na nĩ irio njega na nĩ ngũruga mwĩroreri wakwa wone ũrĩa irio njega ũrĩa irugagwo nĩguo kana Asante capon hiyo capon rĩngĩ andũ capon nĩ wĩkawe no capon timĩtaga chicken nĩ kĩndũ okay rĩu karangira dry fry na chips chipo twambĩrĩrie na capon gĩtũngũrũ wega warĩkia nĩ ũgwĩkia wega na dania yaku mĩkĩre getha ĩko ĩrĩ thaka getha mwĩroreri rugagwo aigue ũrĩa tũruga nginya njiko itũ getha tũmaguta tũhiũhe wega na ngũkũ itũ yumĩre wega yes koguo kĩndũ kĩa mbere alright mwĩroreri wa Kameme TV agĩthiaga na mbere na kũruga agĩthiaga na mbere na gwĩkĩra tũmaguta ngũririkanie atĩ no tũtũmĩre kĩũria o gĩothe gĩkorwo nakĩo thĩinĩ wa Facebook itũ ya Kameme TV Kenya twĩ live mwena ũcio wewe na kĩũria o gĩothe kĩgemaine capon tũtiramĩra chicken ũmũthĩ nĩ capon na masala chips alright Chef Trizo gĩthiĩ na mbere na kũruta gĩtũngũrũ rĩ wanjirie kũruga rĩ niĩ ndanjirie kũruga kahinda karaihu mũno o tũgĩthiaga na mbere ndanjirie kũruga kahinda karaihu mũno koguo ũrugi wakwa nĩ ũrugi wĩ na kĩrĩa nĩ ũrugi mwega ti macakura ti macakura ndinoka haha kũmũrugĩra macakura njũkire haha kũmũrugĩra tũirio twega mwaikara ũguo ona mwĩ kwanyu mũciĩ mũkauga aca ũmũthĩ tũtikũrĩa cia mũciĩ tũgũthiĩ kũrĩa cia kũrĩa hoteli itũ ĩtagwo Stade Mark na nĩ cukuru wathire nĩgetha ũthomere nĩ cukuru ndathire nĩgetha thomere ũrugi ũyũ koguo ũrugi mwega nduonekaga o ũguo na ndĩrona ũrĩa ũratinagia gĩtũngũrũ nĩ kaingĩ tũtinangagia ũguo mwĩroreri tũkĩrĩaga story gĩtũngũrũ gĩtinangagio ũguo kĩa chef ndona kĩu kĩna formula gĩtũtinagia bora gĩtinangĩke aca gitũ tũrutaga tũbacĩrĩire tũcunjĩ twega getha ona mwĩroreri ona tũirio tũu akona nĩ twega kĩndũ gĩthaka no gekĩra gatũngũrũ kaingĩ getha tũirio twaku tũcame wega na ũkĩruga ũkamba kũreka tũmaguta twaku tũhiũhe wega getha irio ciume ciĩna mũcamo mwega ndũgekĩranĩrie gĩtũngũrũ na maguta
tondu wekiraniria gitunguru na maguta tumaguta twamba kuhiuha wega tuhiu tu kwa ndigikire wega uguo getha tuirio twakwa tume wega good koguo turatinagia spices iria tugukorwo tugikara gitunguru githii na mbere na kuhia twina haha na tudania nigetha tuirio twitu tukorwo twina cama wega nigetha ona mwiroreri ri akoria tuirio ta tuu turugagwo ku nigetha auge ni aricera muthenya umwe oke mukawa-ini witu arie tuirio tuu twega uguo nigo oh nice wajia boy wathire cukuru guthomera horo oma na ngirikia twarikia niyo tugukorwo tugikira okay ndathire cukuru ngithomera uhoro wa urugi ngithoma we ngithoma mwaka mugima na ngirikia ngigraduate na riu nikio ndi ha ngimarugira tu thiete college cukuru uthie uthome biu niguo uthome wigite itheru thie getha uhote kuruga tuirio ta tutu twega nima na nikio tukire nigetha ukorwo gituruta so ndugite miaka igana ni ndugite miaka ndugite miaka mingi na ti minini ndugite miaka 5 ti minini na ti mingi minini good okay tanahia twikire hoho citu nigetha ona cio icame tumaguta wega na ikarangike nigetha nguku iyo itu Capon igie na cama ni Capon dry fry aya tutietagirira gitunguru gikorwo gitan golden brown tutietagira gitan golden brown tondu ona hoho itu ni turenda igie ihia hanini tondu nguku ino tukiruga ri tiria ya thubu ati ni tugwikira ikara ihinda inene riko so tukuruga gitunguru gitana hia kihianire na hoho egetha nayo ihie hanini ona uko ndikuhia muno egetha nguku itu ikona cama all right haya nguku ino no twende kumenya atiriri dogo nguku kamwira tumikarangite nguku itu egetha tumitherukie getha tumikarange haha ri ukuhagira mai uigirire nguku yaku no ndo nginya ugithinje ndugakihagire nguku ng'ima kana utathinjite mwiroreri ukwamba uthinje nguku ya okie wega na ndimiti neke spices agutuma nguku itu iko eritha akege orugo guratu muhũthĩrĩte haha spices iria tuhuthirite haha nyari tuhuthirite kajinja gaku uciikire nguku igetheruka nayo igetha ikauma good na chef hihi kothi ino ya kuruga ri igutwarite tondu ndamenya thaa ici kwina arutwo aingi
gasi. Harĩ mĩaka ĩyo ĩtano no uge we nĩ gũteithĩtie kuona kĩndũ? Niĩ nĩ ndeithĩtie mũno tondũ ndĩna twana na nĩtuo na wĩra ni wonekaga handũ ngĩkorwo ndũrĩ mũkawa-inĩ wone na hau hanyu hakorwo hena andũ mĩte Nairobi nĩ marauga marenda arĩa moĩ kũruga nona rĩu ona ũrĩ o hau mũciĩ ũkona wĩra wa kũruga thoma atĩ angĩaga wĩra nĩ wĩra tondũ wĩra ũyũ rĩ na nĩ wa hĩndĩ nginya na kũrĩa nĩ hĩndĩ kwĩra kũrĩa bia kana turuge okay rĩu kothi ya kũruga niĩ ndingĩmĩra mwĩroreri witũ okorwo hau mũciĩ na arĩ na kana na nĩ arauga nĩ arenda gũgatwara kothi agatwa ni no ndĩmũrecommend athe kothi ya kũruga nĩ kothi njega nĩ kothi atakaga nĩ kothi njega tondũ ona ũtathiĩte cukuru rĩ ona ũtathiĩte mĩkawa-inĩ rĩ no wĩtagwo na kũu mũciĩ-inĩ gwĩka mwĩrĩ kĩndũ catering mũno catering nĩ wĩra mwega twakorwo na magongona